Mũingĩ na atongoria a gĩcigo gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ maragĩire na mweke wa gũcanjamũrwo na nyĩmbo, mĩthũngũtho o ũndũ ũmwe na mathako ma ngerekano kuma kũrĩ athekania ngũthi ona arĩa mareyũkĩrĩria. Igongona rĩrĩ rĩratabanĩtio nĩ ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ hamwe na gĩkundi kĩa andũ ethĩ, muoroto arĩ gũkũria na kũramata taranda. Ona gũkorwo na taranda nĩ wĩra, na ĩyo nĩyo ĩrarĩha mũno, koguo nĩ tũroria ciana citũ cia anake na cia airĩtu memenyerere, makorwo na mĩtugo mĩega, nĩgetha taranda ciao mahote kuonjorithia, na rĩu twĩ haha Kajiado North, tũgũcoka tũthiĩ Kajiado County ĩrĩ ng'ima yothe, tũcoke tũthiĩ national, tũkahote tũkagerie kana tũgateithĩrĩrie ciana citũ gũkũria talanta iria Ngai amahete. Tuko hapa kukupea wewe platform na huyo mwingine na huyo mwingine ili uweze kurealize your talent, because I know each and every one of you uko na talent, either ni ya kukula, ni vile hujatambua, either ni ya kukimbia, either ni ya kufanya tu kitu fulani. Atongoria maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra taranda iria andũ ethĩ marĩ nacio. Atongoria maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra taranda iria andũ ethĩ marĩ nacio maũndũ-inĩ matiganĩte nĩguo kũmahotithia kũgĩa na ũboco wao wa o mũthenya. Na tũgũkĩte gũteithĩrĩria anake aitũ, na tũkiuga anake nĩ airĩtu na anake, nĩgetha iheo ciao ihote gũkũra. Ũmũthĩ twĩ nao haha nĩ mareka mĩthako yao mbalimbali, na nĩ twamahindi na nĩ twauga nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra kĩmbeca, kũmakũria na kũmahe support yoyothe ĩrĩa tũkũhota kuma gwa county na kwa national government. Nĩ nyendete mũno kũ act, na acting ngiuga nĩkĩo ingĩenda gwĩka nginya mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe, na ũmũthĩ nĩ twahota gũ perform na andũ anene mũno mũno kwa industry ya kũ act. Kwa ndiko talent ziko lakini hazikuwa identified. So Mtumishi Production imeona yeye hata deal na wale wase wa juu, ataenda huko chini. So to us ambaye tume kwa sababu tume realize Kajiado kuna talent. Kama hiyo group iko kwa stage inaitwa Pillars of Art, ni group tumetoka nayo mbali sana na they are doing great, they are superstars, ni watu wamejitolea kwa udi na uvumba. Oho makiuga gwĩkĩrĩra monanio ta maya nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũra ayuthi mĩnyororo-inĩ ya ũkombo wa ndawa cia kũrebia, kũrĩa aingĩ moragĩra maga mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Tũhote kũrũa na ndawa cia kũrebia na njohi, nĩ wega tũkorwo na talents cia andũ magĩcirutithia wĩra, kana nĩ ũhoro wa gũthekania, kana nĩ ũhoro wa mũbira. County government nĩ investĩte thĩinĩ wa maũndũ mau, na ĩno is just the beginning. Matukũ-inĩ maya taranda nĩ cionekete igĩthondeka mawĩra makĩria kũhetũkĩra nenda cia kĩrĩu. Ngĩribotera Inooro TV, Ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.